Ritwa rĩaku nĩ inene, ritwa rĩaku nĩ itheru, owe wonire nĩ wega ndũre ngũgocaga, ngũgoce ngũinagĩre ngũkumagie, nĩgetha thũ ciakwa citũre ciconokete. Kombo nayo ezali monene mingi, kombo nayo ezali peto, yomonaki nazanda na mbomoi. na tatula na kumisa kombo nayo. Wewe Warren Shatta Wagwan Selector. Umuthi ni umuthi. Ngwiraga atiriri. O muthenya ndirikurehagira mugeni tofauti. Umuthi ndakurehera mugeni half caste ya Mugiku na Mugikuyu. Gicagi kore makandara. Githe guku mitambo-ini ya Nikio KIIGAGA. Mbere ya maundu mothe. Wambe uthi hau channel-ini yitu. Usubscribe uche no twandikire thamaji utwire atiriri. Athuri murageria ucoke uraiki muthenya wa umuthi Ngai witu ni munene, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni mumandu. Ngwiraga moto itu guku gutiri undu ungitwikaga tiga kugathiriria Ngai. Nungihota kungararia ati anjire ati Ngai witu ndekaga maundu manene. Umuthi ni kurire na ira gutinaura, twatura tuhuritwo ni heho, twacoka twacinwo ni kariua. No umuthi ona wega to tunyotete nginya mimero na meciria aturirie kabura. Guko niko kwa Nikio KIIGAGA, mitambo-ini ya Nikio KIIGAGA, kuria tugathagiriria Ngai na kuria tumugocaga. Mugeni witu. Yes sir. Mr. Mbuzi. Karibu sana. Asante sana. Wa mbere. Wambe ugeithie mwiroreri. Ucoke mwiroreri witagwo. No mwire kabira riku. Ucoke mwire niki wikaga. Aya mwiroreri ni nie ti mwiroreri. Ti mwiroreri uga mwiroreri. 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 Yes. Ndagwetaga hawi. Hau no wagwetaga. Mwiroreri. Yes. Nie jetagwo Fini the Ace kana Mr. Moneybag. Ate Fini the Ace. Kana Mr. Moneybag. Na numete mucini uyu wa Nairobi kundu gwitagwo Harlem World Makandara. Makandara. Wi mukabira riku? Oh nie ndi Mugikuyu. Wetagwo Mugikuyu wetagwo Fini. Fini kana Mr. Moneybag. Kana Mr. Moneybag. Yeah. Ugo mwiroreri witu. Yes. Tukirikia chui no nginyo nawe ni uragairwo mbeca. Fini niki wikaga? Nie ndi muini. Ndi mutarani wa maundu ma relationship. Ndi mutarani. Utaraga una. Mumataraga na ki? Ndi mataraga na maundu ma relationship ma wendo. Mutarani kana mutarani? Mutarani. Mutarani. Oh, mutarani. Mutarani. Mazee Kikuyu na kuremea. Ndugukiruma rurimi mundu. Mimi ni mnoma Kikuyu bwana. Wi mutarani. Kikuyu yangu inakujanga na ile kizungu ya juu. Wi mutarani. Ndi mutarani. Utaraga? Relationship adume na wendo adume kwendana marenda kuhikania kana mahikanitie ugithura mundu uria urenda kuhikia uguo mwanake agetha muhikie akanyona agakuona mwirore witu ni weiguira mundu gwitwo Fini ni mutarani ataraga na kiaria nini na airitu aria nini akomire tu urenda kuhika mwanake ucio wina ake wambe ukore Fini nigetha amuthuthurie amutwirie na amuhitukie kana ni wega akuhikia ona mwanake we mwiritu ucio we nake wambe wone Fini nigetha akwire atiriri kwanyu ri mwahikagia andu taya Fini ni ate ungi wikaga undu uria ungi njikaga ndire mwana siasa ni njetaga gite kia MCA riu wethaga gite kia MCA ku kwanyu Makandara ndi muhuri biashara ku kwanyu Makandara urugamite maita maigana ukagwa Rugamite maita meri. Ukigwaga? Tigigwaga. Ndenda gukura agoro rugamite rita agoro urugamite rita agoro urugamite ria mbere ngagwa ria mbere ukagwa ria keri ukigwa no ni rugamite ria keri ria keri ni riri urenda kurugama ndakurona riri no ukugwa ndigigwa nigetha ciugo hingi atiriri ria gatatu ni ugeka atia ningashinda na tikuga ati ni ndauga ni ukugwa no ugu agikorwo Ngai abangite ni ukoya gitigithe ndugakioya ningakioya ndaigua ta winaga wini waku ni uriku ni nyendaga nyimbo cia gospel no nyinaga variety nyinaga worship cia Gikuyu na ni nyinaga rap music rap na ni nyinaga nyimbo cia Githweri na ni wikite collabs ni jete nyingi muno waigire music ni ati andu aku mbere gukuhe collab maria henaniria mitambo-ini no
Andu a mbere ndahire kolabo. Andu a mbere ndahire kolabo. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamburi. Nĩ metaga Kambuzi. Kamburi ũyũ wĩha. Nĩ mũndũ wa mbere kũmũhe kolabo. Atarĩ na kolabo. Haya. Henania. Kolabo yake rĩ. Wainire lau. Haya. Kolabo yake rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia. Ũkwĩruma rũrĩmĩ. Kolabo ya moinire rũbũrũ rĩkũ? Tũrĩ rũbũrũ rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Ona ndũrũ. Ngai we mũnene ma. Ngai we mũnene ma. Kolabo ya gatatũ? Kolabo ya gatatũ ngĩina na Samirungu. Na Samirungu. Ya kana. Njĩkĩte na mũndũ wĩtagwo Jackie Kotira. Jackie Kotira. Ya gatano? Ya gatano. Ngĩka na mũndũ ũgwĩtwo Samikei. Samikei. Na wĩna Eriko. Eriko. Mũraina nau? Yo Eriko nĩyo tũraina na Samikei. Nĩyo mũraina na Samikei. Wogo ina gospel. Ũguo wĩ mũhonoku. Ũhoro wa Mwathani nĩ ũĩ. Ũhoro wa Mwathani nĩ njũĩ. Ũngĩra atĩ mũrori witũ ũhoro ũkoniĩ ũhoro wa Mwathani just 1 second. Ingĩra mũrori atĩrĩrĩ. Ũhoro wa Mwathani Mwathani ũrĩa watũkwĩrĩire Jesu Kristo Mwathani ũrĩa watũkwĩrĩire Jesu Kristo ni Mwathani ũrĩa watũkwĩrĩire Jesu Kristo agĩkua harĩ mũtharaba-inĩ tondũ wa mehia maitũ ũcio nĩwe Mwathani ũrĩa wagĩrĩire kũnyotera ũcio nĩwe Mwathani ũrĩa Sema hivi ule Bwana Yesu Kristo ambaye alikukufia msalabani ndiye ambaye unafaa kuhisi kiu yake. Ate ule Mwathani ule watukurire mutharaba iguru niwe wagirwo ni kunyotera. Endelea. Reke njuge na githungu. The Lord that died for you on the cross is the Lord that you have to feel the dust for. Yeah. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio KIIGAGA ũyũ wetagwo Fini Wagwan Selector Warren Shatta nĩ Mũgĩkũyũ ngwĩrĩre half caste ya Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ na nĩ igũrũ renda kwĩrũma rũrĩmĩ ngwĩrĩre kwao gĩcagi-inĩ harĩa Makandara nĩakũranĩkĩte kolabo nyingĩ mũno na watũra mwana siasa nĩ ũrabanga kũrũgama rĩngĩ ndabanga kũrũgama rĩngĩ ũngĩra atĩ andũ a Makandara ingĩra andũ a Makandara atĩrĩrĩ rita rĩrĩ nĩ ndĩroka nĩ ngũrũgama kũndũ kũu na manyiterere guoko nĩgetha tutware Makandara na mbere tũhote gũteithania. Haya nĩ ndĩrona ũyũ mwanake mũnini wa mĩaka 52 ũngĩra atĩ anake a Makandara arĩa mena kura ciaku ingĩmera atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere andũ nĩ moye kura kura nĩ irũyũ rita rĩrĩ andũ moye kura andũ moye kura na woya kura yaku muthenya wa kũhũra kura ndũkanarare kumira yani ndukanarare ti komera hapana ndukanarare kumira ino ni mitambo-inĩ ya Nikio KIIGAGA Fini yes sir wekaga mũno nĩ gũcera ithe ndũrakĩona ũrĩa andũ marĩte raini ndĩrakwĩria TV ĩno ona tiga nĩ thimũ ndakwĩiguĩra tha ndona nĩ ndakũhete kolabo ya mbere ndona gũfix no thikĩrĩria rĩu kwenda ũthiĩ wĩharĩrie mũthenya ũngĩ muthenya ũrĩa gũkorwo wĩna ihinda nĩgetha ũke rĩu twarie siasa wĩra andũ a Makandara wenda kũrũgama nĩkĩ gĩtũmĩte wone nĩ wega ũrũĩre gĩtĩkĩo kĩa MCA na ũcoke ũmere atĩ nĩkĩ gĩatũmire ũgwe rĩa mbere ũcoke ũmatarĩrie ũmere atĩrĩrĩ rita rĩrĩ nĩkĩ kĩratũma wone nĩ ũkuoya kana nĩkĩ kĩratũma wone bado no ũkũgwa no wanyita hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka tamahe namba yaku ya thimũ 0707 nginya namba yaku ndũĩ 0737787709 cokera 0737787709 Warren Shatta Wagwan Selector ndĩrakwĩra gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio KIIGAGA ndũnareka njere ndũkanorote mũthamaki anake anini ndĩmatare handũ hanini hau matare ndĩra kũmwĩra atĩrĩ anake anini ũgetha mũtumia kana ũgetha mũhiki ũgetha mũhiki tondũ nĩ ndĩhagwo ngĩheana rũtaro mataro nĩ ndĩhagwo ngĩheana mataro analipagwa akipeana mawaidha lakini sasa leo nitakupea bure no mũthĩ arakũhe tũhũ kitu ya kwanza ũndũ wa mbere aria na gĩthũri nĩngũgũtaũrĩra kitu ya kwanza ukitoka na msichana ũndũ wa mbere wauma na mũirĩtu ama msichana ukitoka na kijana kana mũirĩtu wauma na mwanake mkienda kama kwa supermarket mwathi supermarket muende mchukue vitu na kale ka bucket kadogo muthi mwe indo na ka bucket kale kanini uone kijana wako ama msichana wako mwanake wako kana mũirĩtu wa mũiki wako kana mwanake wako amechukua basket akaweka hivi chini muone ni basket ya migathi laini kisonga anasongesha na mguu
Raini athongaga thongithia na kuguru. Anasongesha tena na mguu. Athongithia rege na kuguru. Jojo ni mtu mlezi sana. Umenya ucio ni mundu kiguta kiuru muno. Kiguta pio. Kiguta pio. Kogo umenye wanyitana no cio. Umenye wanyitana no cio. We no urutaga wira mutheri. We no urutaga wira mutheri. Tondu wanyitana na kiguta. Tondu wanyitana na kiguta. Macio ni mataro maria twaheo ni Feed the Haze Mr Moneybag. Ararugama kuria makandara giti kia MCA na ni mundu muthomu ni uraigua nginya gikuyu giake ni arenda kwiruma rurimi na ni akuhe namba yake ya thimu na ni ngwenda muno Ngai enda hindi wengi uke nigetha ni ndaigua wina maundu ma wendo tondu andu aingi na maragithongithia bucket na kuguru kuria supermarket. Ngai akurathime na ukage maingi na ndungiuma uko tatuikitie kindu MCA mugimo gwiterea mbere na ni guthi kugwa ria kere wena ngwenda waikara kanyamu urore M-Pesa urore M-Pesa Ngai aromurathima guku ni kuwaigwa ki vibrate ekio omenye cigana milioni imwe ngore trying to call kana ngore chwari no wathikiriria guku ni mitambo-ini ya Nikio KIIGAGA thia channel-ini itu utie usubscribe uchoke uraiki uchoke twandikire thama njutire Ngai mutumakitie muthiete na mbere na ndakuriria atiriri onawe wakorwo wina undu ungienda gutwira na no wende ukawikarira giti giki uka turire thimu ya Nikio KIIGAGA ni 0723 023 684 na itanarikia ndingiriganirwo ni kambuni ya Brico Homes. Bae Brico Homes matunyitireire matu sponsorete matugurire matawa magatugurira stadi na ni marutete mawira ma mothe urona guku na ni maratwenderia migunda kuria mai mahiu na migunda ya were ndio raithi muno ni 50 by 100 na ruma ciringi 300 mana 99 no rathi na kiria wina kio uguo mwiroreri witu weta mugunda Brico Homes no andu aria maratwenderia migunda na tukahota kurihana kiria giothe mundu enakio giki nini kana giki nene Ngai aromurathima na mwika maundu mega ithuothe tuge haleluya. Nikio KIIGAGA no irathie na mbere na gutwikania o ta mwaki wa nyeki. Oh yes. Ungikorwo uri na undu ungienda tutangathe haleluya no utuhurire thimu kugerera namba eno 0723 023 684. Ungikorwo uri na kaundu kangi ungienda twaranirie nawe haleluya ucerere thiini wa mitambo ya Nikio KIIGAGA TV. Amina. Na nitugukinyiria andu wendi waku. Yes. Guku Nikio KIIGAGA TV ungienda gukorwo wi wa mbere kwamukagira video citu thie na mbere na gusubscribe na gushare video citu rekei tunyitirire Nikio KIIGAGA TV ithie na mbere na gushagarara.